Makirete kiguthikiriria thitango ile ramangetheire Emmanuel Kiplimo na John Wafula marakinyirio mbere ya mushirithania Charles Oblusa. Mwenda isia zake na mkeza kuenda kwa eneo la kaburi na mwenda zake Johanna Kinyo Kirwa bila kusa yao Emmanuel kweli. Mahitia maria mama togetie thitango eno ni gukorwo kaburi ni ka John Kirwa uria ni muru wa nyina na ngabana wa Uasin Gishu Jackson Mandago utuku wa thaa kenda mathaa-ini thutha wa mathiko make gutafanio. Mwena wa thitango ukiuga utuku wa gukia mweri imwe eri aya makorirwo kaburi-ini kau na njira ya kiriga igikwo mari na muoroto wa guturia ngoro famili ya mutigaire. Agia na marakinyetio igoti-ini hamwe na ekuirwo aya makirekererio igoti rikiuga matirari na ushuke kumana na uthuthuria uria urekitwo ni maobitha a forithi. John Kirwa akorirwo akwirire mukawa-ini umwe gicigo-ini gia Chepkanga mwena wa Eldoret uthuthuria wa kiria giacungiriire gikuo giake ugithie na mbere forithi makirikana ni mahungite mahuri andu karundo. Ona gutuika ekuirwo ni makanite thitango ino mararekereirio na muigana wa shiringi 30,000 o umwe wao ciira uyu ugitanywo guthii na mbere kiumia giukite. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.